mera maria tuharĩirie kwa-inĩ wa ũmũthĩ kũrĩa janene ya gaturimũranga nĩ gaturimũranga janene ya gaturuturũthaya nĩ gaturuturũthaya Nyĩrĩ oyo nene ya mohoro TV nĩ ciothe nĩ Gikuyu TV na ciĩthimi cia wagĩrĩru wa thauti na mĩhũmũ nĩ ya ITU-TV.800 njĩtagwo Moses Kanyira. Bũrũri wa Kenya ũrorete ũhobanĩrio nĩ kĩhuhũkanio gĩa kerĩ kĩa mũrimũ kĩng'ũki wa corona. Ndeto ĩrĩa ĩgiritanĩtio na Kenya kũregeria mawatho marĩa makoretwo maheanĩtwo nĩ Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ. Kũrĩa Minister wa ũgima wa mwĩrĩ Mutahi Kagwe oretie Kenya kwĩhotora harĩ ũgwati ũrĩa ũtigĩire bũrũri ũyũ wakorwo wĩna mathĩna maingĩ mũno. Na rĩu atĩ tũratigĩtio hanyeni na marigũ rĩu bũrũri ũhobanĩrio na rĩu kĩng'ũki gĩkĩ nĩkĩonekana nĩ gĩacoka na mũrurumo ũngĩrehera bũrũri ũyũ hathara nene. Kagwe arĩtie wakĩrekereria ndũmĩrĩri ya o mũthenya ya mũrimũ wa COVID-19 na kũrĩa mathaa-inĩ 24 mahĩtũku andũ 385 nĩo manyitĩkanire marĩ na mũrimũ ũyũ kĩng'ũki. Minister Kagwe akiuga ningĩ kuma mweri-inĩ wa kenda andũ 1,000 nĩ makoretwo makomete thibitarĩ-inĩ ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ thutha wa gũtorio nĩ kĩng'ũki gĩkĩ. Today, 685 persons have tested positive for the virus from a sample size of 4,912 in the last 24 hours. This is a positivity rate of 12%, up from around 4% when we relaxed the containment measures. Therefore, a total of 44,881 persons have now been confirmed positive in our country, with a cumulative tested persons of 621,976. 635 Kenyans are Kenyans, while 50 are female, while 50 are foreigners. 456 persons are male, while 229 are female, with the youngest being a 1-year-old baby, while the oldest is 99 years old. We have some recoveries as well. 105 people have recovered from the disease, 73 from home-based care program, while 32 have been discharged from various hospitals. The total recoveries today stand at 31,857. Unfortunately, if you remember, yesterday we lost some 12 people. Today we have lost another 7 patients to the disease, bringing our total fatalities to 832. And our sincere condolences. Munini wa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩokĩrĩire ateti arĩa twao tũkoretwo tũgĩtherũka ũteti wa mũgayũkanio, akiuga kĩrĩa kĩrĩ na bata mahinda maya nĩ ũrĩa Kenya akĩrathirie thĩ mabatiĩ nĩ kũhũrũria kĩwĩra-inĩ wao kana mawĩra-inĩ mao ithenya-inĩ rĩa ũtongoria wa kũgayania mũingĩ na ũteti bĩbĩndege. Ruto arekereirie mũhũyũ arĩ iceera-inĩ rĩake kaunti-inĩ ya Embu na kũrĩa anyitanĩire igongona-inĩ rĩa mitha ya etĩkia a kanitha wa Sacred Heart mwena wa Kaba thĩinĩ wa Watho. Mũigai wa Gathũngũ nĩwe atinda agĩtũthũngũrũrĩria ndeto ici gĩtaũ.